Mwena wa itũũra rĩa Gotu ward ya Borat kaunti ya Isiolo ihanĩte ta mĩrũri ĩrĩa ĩtakoretwo ĩgĩtĩkwo kwa ihinda rĩa thikũ inya rĩu. Aici a mahiũ marahobanĩirie itũũra rĩa Gotu na marethera na mahiũ 800 no gũkinya rũĩ rwa Ewasonyero ng'ondu 200 iraremwo nĩ gũkĩra ũguo iratigwo na thutha na marethera na mbũri 600. Ndo mbuzi 800 na zaidi imeweza kufahamiwa. Kati ya mbuzi 800 tuliweza kupata mbuzi 200 ambaye ni kondoo waliwacha njiani. Hiyo mbuzi ilichukuliwa sehemu ya Gotu ambaye ni Gotu location. Kũringana na MCA wa ward ya Borat Hassan Yaro, abithaa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka kuma Northern Rangeland Trust hamwe na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Lewa nĩ maragomanire itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria gwetha mbũri icio na maracirũmĩrĩra nginya itũũra rĩa Liarata kaunti ya Samburu. Asubuhi tulipata nyayo iliweza kuvuka kwa sehemu inaitwa Larata. No na kũrĩ ũguo abithaa ũgitĩri matirĩ marahithũkia mbũri icio ona thutha wa kũmenyekana harĩa irĩ. Tumeshangaa kuanzia hiyo siku yote hiyo mbuzi tuli inafatwa na security mpaka saa hii hajakuwa recovered. Ni jambo ambaye kama kiongozi ya hii jamii aliniweka wasiwasi. Kama kijana mmoja anaenda shule nauza mbuzi 3 ama 4 napeleka mtoto secondary. Je, leo tutapeleka na nini? Watoto wetu leo arudi shule hana kitu ya kukula. Sisi tunakaa na njaa, tunafuga hiyo mbuzi, tunapeleka watoto naye shule. Sasa njaa yetu hiyo leo maana mwingine nakula na tuko na siri. Ngero ici cia ũici wa mahiũ nĩ citũmĩte aikari itũũra rĩrĩ gũkua ngoro kuona aingĩ makoragwo mahocetie mwĩhoko wao harĩ ũrĩithia wa mahiũ na rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ harĩ kũmateithĩrĩria kũhithũkia mahiũ mao. Wanjĩrũ Meta, Inooro TV.